muonyesheni jinsi tulivyokuwa tunafanya. Nao watu wa picha, tunataka picha mzuri sana kutoka hapa, kwa sababu kujiunga na gavana wetu siku ya leo, na alitupatia bendera ya kaunti ya Kiambu, itakuwa inakaa hapa kwa madhabahu, ndio ile gavana, bendera ndio hiyo. Wacha gavana aone mahali tuliweka bendera, ndio hiyo gavana, tuliweka bendera kwa kaunti yetu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ile barabara ulisema utatutengenezea ilianza kutengenezwa hapo hapo, na leo siku ya kesho tunawekewa caravat, na tutakuwa sasa tunapita hapo, hatutakuwa tunazunguka wrong side. Si hiyo ni kitu ya kupiga makofi? Na pia hapa mahali ulisema tuunganishiwe na lami palitengenezwa, na mimi najua next week tunawekewa kabro zishikane na lami na pia ile nyingine. Kwa hivyo mshirika wa JCM, hakuna mahali utakuwa ukikanyaga matope ukikuja hapa. Amen. Amen. Na najua ya kwamba hiyo barabara yetu tunawekewa taa za sola, kwa hivyo hata kukiwa na kesha watu wetu watakuwa nakuja hapa. Niki kigegiria tuhoere muthuri ututaithĩtie uguo. Inua bendera yako katika jina la Yesu. Yesu unyendete ingurira liwe iliambara inene nowe wako wanokia idamba windeshaku iye mono mobeni onokia ngai wakwa itira moyo wakwa Hinya odhende waku wohanderi no waku wadani danyero yokiana uraira Jesona kwa mokera wegedhima kya moyo eruka ngai wakwa Jesu unyendete ikorea liwe iliambara. Inua nchi ya Kenya juu, wewa kuonokia idhambaru indeshaku iye mondo modheni onokia ngai wakwa. Yes, just take a minute of your time and pray for governor. Ombea huyu kiongozi wetu ambaye Mungu ametuletea saa hii. Nataka umuombee maisha marefu katika jina la Yesu. Nataka umuombee nguvu ya kuongoza kaunti yetu ya Kiambu. Nataka uombee kaunti anayoiongoza ili Mungu wakati huu aihurumie. Ili Mungu wakati huu awe na rehema juu ya kaunti ya Kiambu. Mara hii tunaomba ya kwamba the spirit of continuity will come into this great county of Kiambu. Tunaomba Mungu ya kwamba hakuna jambo litakatiza ama kutatiza muongozo ambao tunao. Taja jina la Kimani Wamatangi kwa mdomo wako. Ambia Mungu amuongoze jinsi tulivyomchagua. Ambia Mungu amuongoze jinsi mlimpenda kama kiongozi, na malengo yake yote yatimie. Malengo ya moyo wake yote yatimie katika jina la Yesu. As we pray for the nation today, as we pray for our counties today, let us also pray for this county that hosts our church. Tunamuombea Mungu amfunue macho. Mungu ampatie hekima ya kuongoza hii county. Viongozi alio nao hapa, kuanzia speaker wa assembly ya Kiambu hadi viongozi ambao wanaongoza pamoja na wao. Baba, tunawaombea neema. Baba, tunawaombea utukufu wako ukawa pamoja na wao. Kazi hii ni ngumu, lakini utawawezesha. Kazi hii ni mzito, lakini utawaongoza. Kazi hii ni mzito, lakini utakuwa pamoja na wao. Kazi hii ni mzito, utatia mikono yao ujasiri ya kuifanya. Kazi hii ni mzito, lakini Mungu utawaongoza, utakuwa pamoja na wao. And this is our prayer of faith, that this great man, His Excellency the Governor of Kiambu,
will experience good health, a long life, and wisdom, Solomonic wisdom, to guide and lead this great county. Utulivu wake Mungu uendelee katika moyo wake. Kusikiza watu anavyofanya, mpatie masikio ya kusikiliza mashida za watu wa Kiambu. Mpatie uwezo wa kutatua shida zinazokumba watu hapa, katika elimu, katika maji, mambo yote yanayohitajika, katika afya, mambo ya msingi kwa mwanadamu. Tunamuombea nguvu. May people invest in Kiambu. May a lot of people come and partner with him to enrich this county. We thank you. We thank you, Jesus Christ. Thank you for his humble heart and his humble spirit. Dakane abararie mwathani. Ona county gigatha karate anegano. Dakane abararie. Dakano nenewe. Ngai witũ reke atware aririkanaga tiganewe mũndũ ndangĩhota. Hotithia moko make, ĩkĩra meciria make ũgĩ ũkĩrĩte kũmenywo kwa mũndũ, ĩkĩra magũrũ make mĩtũkĩ ya kũhiũha gwethera andũ aya. Thũ ciake cingĩkarahũka, Ngai ũgaciharagania. Nĩtwahoya rita rĩrĩ Kiambu ĩrĩkie mĩaka 5 na gavana ũmwe, nigetha Ngai wa matu-inĩ tuone kĩrĩa gĩtangĩrekĩkire mahinda marĩa kũrarengagwo wathani. Cokeria Kiambu ũthaka wayo no rugari. Nyitithania atongoria ya Kiambu Ngai. Nina mbara gatagatĩ kao, nina ngucanio gatagatĩ kao ya ũtongoria, nina mwĩyendo gatagatĩ ga atongoria a Kiambu, nina mwĩtĩo thĩinĩ wa atongoria a Kiambu. Ĩkĩra kwĩnyihia gũthikanĩrĩria na kwendana. Nina ngũĩ na mbara gatagatĩ kao. Ita roho wa kwĩnyihia thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ĩno nĩyo kaunti ĩrĩa ingĩ tũikaraga. Ĩno nĩyo kaunti ĩrĩa kanitha witũ ũrĩ. Ĩno nĩyo kaunti ĩrĩa aciari aitũ maikaraga. Ĩno nĩyo kaunti ĩrĩa ciana citũ ithomagĩra. Ĩno nĩyo kaunti ĩrĩa tũrutaga mawĩra. Ĩno nĩyo kaunti amwe itũ twaimire icagi citũ tũkĩũrĩra gũkũ. Eke Kiambu ĩgĩe na thayũ. This is our prayer of faith. Ihoya ale mbere yaku, mahoya makwa Ngai nĩguo thikĩrĩrie, mathaithana makwa nĩnjũĩ nĩũkũmaigua, na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndokana ihoya, na ũthikĩrĩrie nĩkĩo niĩ ndokana ihoya. Nyamũkĩria Ngai nĩguo nienda gũthaitha, ndũgathikĩrĩrie twarĩ bũrũri wa ũgeni. Ndarĩ mahoya nĩ mũndũ mũingĩrĩrie, nĩndĩrirĩirie gũkĩra hanotani, nĩndĩrirĩirie gũkĩra hanotani. Amen. In the spirit of prayer, nataka kuomba viongozi hawa washikane mikono. Gavana anapotuongoza katika maombi ya kuombea kaunti ya Kiambu. For the first time we are having a prayerful governor, a person who will lead this county in the grace of God. Welcome Your Excellency and bring a prayer on behalf of this great county of Kiambu. Watu wote tutafunga macho. Mchungaji wetu, kabla sijaomba, ningependa nitoe shukrani kwa vile hao viongozi wote wamekuja sisi tuungane kwenye maombi ya siku ya leo tukiombea hii kaunti yetu. Na kabla sijaomba,
mchungaji wetu, wacha nianzie kwa ombi ambalo mimi humuomba Mungu kwa njia ya wimbo ambao ninaupenda wa kumtukuza Mwenyezi Mungu, ambaye najua sisi wote kwa vile huyu Mungu ndiye tunamuomba, na tunamuomba tukiwa tunaamini ya kwamba nguvu zake zinakiuka kila nguvu zote na yatatutendea. Kuna wimbo unasema, mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Baba Mwenyezi Mungu, twaja mbele yako siku ya leo kama viongozi wa hapa Kiambu. Mungu wetu, tukiwa vinywa vyetu vimejaa shukrani kwako. Na ingawa tuko na mambo mengi Mwenyezi Mungu ambayo yanatukera kila mtu kibinafsi, negoda guka mbere yaku Ngai ndi gavana wa kaunti ino ya Kiambu, wa mbere gicokia ngatho muno ni undu wa wira uyu waheire Ngai wa gutongoria kaunti ino ya Kiambu, na ugi uria umanite kuri we, na hinya uria umite kuri we Ngai, ona hinya uria ona maundu mothe maria ngogoro ngikaga na maria njikaga Ngai mena utari waku. Ni ngwenda Ngai witu, ona itanamba gukuhoya maringi kuhoya ni undu wa kaunti ya Kiambu na atongoria aria turi nao, nyambe ngucokeria ngatho tondu ni wega guka mbere yaku twina ngatho tundu-ini twitu ni undu wa maria twikire. Na ni ngwenda ngucokeria ngatho Jehova ni tondu ni uturathimite, na wa mbere ukamba ukarathima mutungatiri witu bishovu, na ukarathima kanitha uyu wa JCM. Na kanitha uyu wambiriirio ni bishovu na aria manyitanire nao, ugatuika kanitha gitugi gia gukugocithia na kiuriro na riuriro ri andu aingi aria maragucaria. Ni tugucokia ngatho muno ni undu wa wendo waku, ona irathimo iria ureheire othe aria mokaga kanitha uyu. Ngai witu gukuhoya, ona ningi tugucokeria ni undu wa kioneki, hinya, ugi na utari uria uhete bishovu na aria maratongoria nao kanitha uyu witu. Ngai ni ngugucokeria ngatho nani ni tondu ni waheire wira mwega, wira ndahoete na ngakuhoya, na wira waheire twi hamwe na atongoria aria ngituthuritwo nao. Na ni njui Ngai gutiri undu waku wambagiriria na ugatharara. Maundu maku maria mothe mambagiririo niwe, na aria withurire mothe ni makuhotana. Na koguo Ngai, twi mbere yaku turi ithuothe turi atongoria a Kiambu. Ciugo ciakwa ndi gavana uria uhete wira uyu ihinda-ini riri ni ati Ngai witu, ino ni kaunti warathimire kuma tene, na ukimihe andu aingi megatu, meugi, mena indo ciao, ugituhe nginya ona andu angi aingi mekuhota kunyitanira na ithuĩ nigetha kaunti ino ithie na mbere. Ni ndakuhoya Mwathani, ndugareke kioneki kiria Ngai witu ndari nakio, ona kiria aria othe tunyitanite nao tukenda kuhingiria andu a Kiambu nigetha Kiambu itu yagire gitikanage gukinyanira Mwathani. Na twina huma na twina mwihoko na nitugwitikitie ati kioneki kiu nigigukinyanira. Ni ngugucokeria Ngai ngatho ni undu wa atongoria aria othe me haha ona aria matari haha. Thengio ni undu wa deputy governor, thengio ni undu wa senator, thengio ni undu wa MPs othe, thengio ni undu wa women rep. Ni ngugucokeria ngatho ni undu wa MCA aitu othe, ni ngugucokeria ngatho ni undu wa speaker witu na deputy speaker, tondu iyo niyo timu ira we wathurire hindi iyo, na ukimahe uhotani tondu gutire mundu ungiheana ungihe uhotani utetikirite. Ngai witu, ihoya riakwa ta governor
nĩ atĩ andũ acio othe we wacagũrire Ngai ũcoke ngoro-inĩ ciao rĩngĩ nĩgetha wendi waku ũrĩa warĩ naguo kaunti ĩno ya Kiambu ũgĩte oro mũndũ gĩtĩ kĩrĩa kũhoete na nĩ wonete mathugunda na wendi witũ atĩ maũndũ mau Ngai witũ nĩ ũndũ wa hinya waku makinyanĩre na mahinge na ngoro-inĩ citũ ciothe Ngai ũtũcokerie gwĩcokera na kũhehenjeka mbere yaku na tũkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wake we mwenyewe wa gwĩtwara harĩa angĩenda gũthiĩ na nĩkĩo ngũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩa aitũ tũngĩkorwo kwĩna mbara thĩinĩ wa meciria mao na ngoro ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani Ngai witũ nĩ twakũinĩra na twakũgoca na twakwĩra wewe nĩ Mungu usiyeshindwa na kwoguo hatirĩ ũndũ mũritũ harĩ we gũcokia kaunti ĩno harĩa yagĩrĩire na nĩgetha tũtuĩke kaunti ya gwĩtĩĩrwo na ya gũkenerwo ona ya kũguna andũ ao Ngai witũ tondũ ĩno nĩ kaunti twĩna andũ aingĩ mũno mũno makĩria Jehova mena thĩna mekwenda we guoko gwaku Ngai gũkorwo kwĩho ona ithuĩ twĩho nĩgetha maũndũ maitũ mahinge twĩna andũ aingĩ Ngai mena mathĩna o mũndũ kĩũmbe twĩna andũ mena mathĩna mabataro mao ma mĩhuko ma mawĩra andũ acio othe nĩo ũhete ndongorie Ngai witũ ngũkũhoya ũũgĩ ta ũrĩa wahoirwo nĩ Suleimani nĩgetha Ngai witũ ona kwarĩ na thũ nyingĩ ciarĩ na hinya na ciarĩ na matharaita manene Solomon akĩhotana nĩ ũndũ wa ũũgĩ ũrĩa wamũhete Ngai witũ ihoya rĩakwa rĩrĩa ingĩkũhoya nĩ ũũgĩ ũcio nĩgetha hote gũtongoria kaunti ĩno ona kwĩna ngucanio ona kwĩna mbara ona kwĩna maũndũ maingĩ mawoni ngũrani no we thayũ waku ũhumbĩraga mau mothe na nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩ kaunti ĩno na tũgĩe na ũhotani Ngai witũ ndakũhoya nĩ tondũ ĩno nĩ kaunti ĩrenda mbeca nyingĩ cia gũthiĩ gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete andũ aingĩ ega thirikari yakwa nĩ ũhete ministers ega ũgatũhe chief officers ega ona arĩa angĩ tũtungataga nao Ngai witũ theria meciria mao theria ngoro ciao reke tũmenye ũrĩa njugaga hĩndĩ ciothe tũmenye atĩ Ngai indo iria ũheanĩte cia gũtungatĩra andũ a Kiambu nĩ cia gũtungatĩra andũ a Kiambu ti cia mĩhuko itũ nĩgetha andũ aitũ nao mone wega na mathiĩ na mbere Jehova nĩ ngũgũcokeria ngatho tũkũnyihĩirie nĩ tondũ ona thirikari ĩrĩa nene ũtũhete ya President Dr. William Ruto na ĩrĩa ũtũhete magĩtongoria mena Rigathi wa Gachagua na andũ ao yagĩrĩire gũkorwo thirikari ya ũnyitanĩri na nĩ maranyitanĩra na ithuĩ nĩ ngũkũhoya nĩgetha ũnyitanĩri ũcio ũgacĩre oro naguo maũndũ ma andũ aitũ mothe mathiĩ na mbere kũhinga na mathiĩ na mbere onamo gwĩkindĩra nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ wa county assembly ya Kiambu assembly itũ Ngai nĩ ũtũhete andũ ega mena kĩoneki andũ mena ũkirĩrĩria na Ngai witũ nĩ wokire gatagatĩ ka assembly ona twaingĩra hĩndĩ twaingĩrire kwambĩrĩirie na maũndũ maingĩ ũgĩcoka ũkĩrehe thayũ waku ũkĩrehe ũgĩ waku na wega waku rĩu assembly nĩ tũraruta wĩra nayo nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa speaker witũ wa assembly nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtongoria wothe kuma deputy speaker majority leader minority leader ona arĩa mamateithagĩrĩria hamwe na MCA marĩ othe ngĩtongoria thirikari ĩno ya county andũ acio Ngai nĩo ũkũnjohera hamwe na niĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha maũndũ maitũ mothiĩ wa na mbere wa kaunti ĩno ya Kiambu monekane nĩ tũgũgũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa nginya harĩa tũkinyĩtie mwaka ũcio ũmwe mũthiru wega waku na hinya waku nĩ ũronekana rĩu arĩa wĩtongoreirie Ngai witũ matihotagwo na ithuĩ tũtikũhotwo na Jehova maũndũ marĩa mekĩkĩte rĩu megwĩkĩka maita mangĩ maingĩ maita ngiri na ngiri nĩ ũndũ wa hinya waku na nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani na tũtirĩ na kĩũria na tũtirĩ na nganja mbeca iria cirendekana thayũ ũrĩa ũkwendekana wendo ũrĩa ũkwendekana ciothe ciumaga moko-inĩ maku Mwathani na nĩkĩo ndagũcokeria ngatho ndakũhoya na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a Kiambu othe harĩa marĩ Jehova ũmaririkane othe andũ a Kiambu arĩa ndongoragia ũmarathime na njĩra ya mwanya Ngai witũ tũhe kaunti ĩno ĩkorwo ĩ kaunti kĩonereria andũ aitũ Ngai witũ matũgerie no mahingĩrie maũndũ mao mothe marĩa mekũmathĩnia mawĩra-inĩ mao ona mũtũrĩre-inĩ wao wĩ wothe Ngai ngũkũhoya na mau Mwathani ngĩririkana Jehova atĩ hĩndĩ ciothe ũrĩa twakũhoya na twoiga atĩ twagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe tũnua twitũ na nĩmĩ citũ gũkorwo hĩndĩ ciothe ciugo citũ cia gũgũcokeria ngatho na nĩkĩo igũrũ na ithenya-inĩ rĩa atongoria othe arĩa me haha Mheshimiwa witũ wa gũkũ itũra rĩrĩ Mheshimiwa Kĩng'ara
Mheshimiwa Dan uria hete wira wa utongoria wa ward ino na muteithia wake uria mateithanagia nake uria muthukie guku Ngai witu oro hamwe na atongoria aria angĩ twina haha speaker na deputy speaker Ngai witu othe turathimanĩrie tũrĩ hamwe ona MC othe na aria angĩ marĩ haha Ngai witu nitwakuhoya ũguo twĩtĩkĩtie Ngai atĩ kĩgongo-inĩ gĩkĩ haha niho wathurĩire atĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ wa county tutirĩ tuona mũtungatĩri ũngĩ tiga ũyũ ũratũreheire na kanitha ũyũ ũgwĩta county ng'ima akaiga nĩtũke tũhoe na tũcokerie Ngai ngatho na tũtware mabataro maitũ mbere yaku mũtongoria ũyũ Ngai witũ mũtungatĩri na kanitha ũyũ ũraũrehire hena gĩtũmi na nĩkĩo tũiga onao marathime rathima Kristo othe marĩ gũkũ nĩ andũ a Kiambu Ngai witũ nĩndagũcokeria ngatho rathima onaniĩ ndathimĩra family yakwa Ngai rathima family ciothe cia Kiambu hurukia Ngai witũ ngoro cia arĩa mena mathĩna na arĩa arwaru Ngai witũ mahorerie no mahonie wĩra-inĩ witũ wa kũmatungata kũrĩa mathibitarĩ-inĩ maitũ harĩ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ ndeta guoko gwaku nĩgetha wĩra witũ naguo ũgacemania na wenda waku na Ngai witũ ũhonania waku twahoya mau thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Amen. Tupigie gavana makofi. Wow. Wow, let us celebrate Jesus. Wow. Wow, wow. Hey. Peperusha bendera yako sasa. Nchi yetu na kaunti yetu ya Kiambu useme salama.